So murari wa Farodhi wa Thayo TV tuitura ria maji mazuri guku ni Kasarani constituency ward ya maji mazuri kana ward ya Mwiki Mwiki ward kuo nikuo tuli kwa nyina wa Tania niwe tukite gucerera gitumi ni kimwe ni tondu ni tukoragwo na program ya kuheana wheelchair iria inyue mundu ni taga tugacigura tugacoka tukehokeka na tugacikinyiria andu aria marabatara karitu gakagete gutania na niko gatumite tuko twi guku indi tukwamba kwaraniria na mami wao wakamwire tugikanengerete kiria tugukareheire. Karibu sana mam, twire witagwo atia maritwa mothe na tugicoke tukiingira wake. Amaritwa jitagwo Juliet Wairimo wa Mwaniki na nine ni nyina wa Tonia. Aitwa Tonia Titania. Ni Tonia. Tonia. No first born. Asha, Tonia ni mwana wa gatatu. Hari ciana 4. Mwana wa gatatu hari ciana 4. Kugu first born ni munene? Na first born ndi na muiritu mugima we university Ethadia Chuka University na ndina a boy grade 6 na Henoge na Tonia riu niwe last born. Okay, aya Tonia niwe last born. All right. Okay. Riu tataririe tiri niki Tonia Waguithirie akikorwa aciarirwo ui kana hihi aciaritwo sawa ni gathina gokire ikagwathirie tene getha Tonia tuike ati ni gukorwa ahano. Tonia aciarirwo mwana nomo na pregnancy yake ndamikuire wega na agiciarwo mwana nomo na ndamuceririe thibitari no later Tonia ni anjirie kuhiuha mwiri na go prove Tonia ni mwana wakwa ri ni ibuku riake ria kliniki riri neno ni birth certificate yake ya Tonia aciarirwo November 2013 on 25th. Riu koguo Tonia ni mwana wakwa no ngithie through ibuku riri ni ukuona Tonia ni mwana wakwa rite wega muno kinya handu ena mwaka iri anjirie mwana anjirie gutamba mwana muthenya umwe kiroko Akiaga hinya wa guthie na arugamio akagwa akathira hinya kinya moko akagwa no anjirie na guoko kwa right nine ndanotizite kwa kahinda uria muciari onaga undu ukanjia kuigno ni ndonete Tonia ta guoko gwake atarenda kinya kuhutio wathi kumunyita akarira na akeheria arafu ngiona kwa kahinda ngiona ritho riake tarirathi side tarirathi mwena kanyamu gaka kairo ka ball takarathi mwena riu tukoranagia nyumba ni murona ritho ria Tonia tarirathonga so tukiendelea uguo no by that time mwana no ararira utuko kwanza muno hari atu kana ria wa mukomia karira muno riu tugeciria ringi ndarenda gukoma no na tawo ni mwana utararia ndarauga undu riu muthenya umwe ni ndeciria aca mwana ni aririre muno na ni arahiuha na ndari na homa tuthie thibitari riu twathire thibitari oha Kasarani tugithie thibitari ya ciana kundu kwina specialist pediatrician na akiona Tonia na akiuga Tonia ndari na pneumonia na agithimo thakame ndari na murimu wothe riu koguo tuheire dawa na akimutheca cindano agitwera reke itumutheca cindano ndagakorwo na kiria thakame-ini na ndironeka so Tonia ni athecirwo cindano iritai kwira ni iriku no tukiheo painkillers koguo kiendelea kunyua anyua ri haria dawa ciathirira ritena akanjia kiundu kiria kurira na kuhiuha riu tugikara tuthiaga hau thibitari ndagitari akenderea oguo no ndatwire atiri mwana no abatare x-ray kana scan tondu ndigwiciria thibitari yenyewe yari na facilities icio so ni twathondekirwo kwa ihinda iraihu muno na ni undu ndiriraga muno ni undu wa ihinda riu Tonia twatumire akorwo akirwara na gutwika na condition ino nayo muthi uyu riu leta ni onderie ndagitari ni ndirona mwana uyu agicenjia tondu riu aigugitura na dawa ni herifaro thibitari nene ya thirikari kundu angithikinya hurwo bica omenyekane niki ndagitari ucio ni aregire akiuga ati ndangiuma from a private hospital ati ndangiandika marua from a private hospital oyo Kenyatta tondu ndamwira papa slide ndaguthi Kenyatta riu ni muthenya umwe ni ndaiguire aca ni ndetwarire Kenyatta ngithi ngikara thi na mwana uyu wakwa tha icio riu ni atwikire wasa urugari riu ni wina 39 araheo dawa na ndurathira ngikara hare receptionist nyitete mwana wakwa
tukiaga guthondeko tukirwo no kinya tukorwo na marua koguo ngea mwana wakwa tugithi Kiambu twarirwo no kinya tume thibitari ya thirikari ngithi Kiambu na mwana wakwa ndathi Kiambu nao magithikiriria makinjiguira tha mwana uria hana makinyandikira marua ngicoka Kenyatta ndacoka Kenyatta ndaikara thi haria reception aria tuikara mwana thimu urugari wikorwo wi 40 thaicio ni kanjitie riu kuhana takara paralyze mwena umwe urugari wi 40 na no urahaica uria rathimo no urahaica riu akiota emergency kuma hau na agitengerio muno Tonia agituika riu ni mwana urathie ni tarakua riu akirutwo nguo ciothe ngirwo ndengere thutha wa madagitari tugithi nao dagitari akiandika immediately ona Tonia akiuga this child is dying muthenya ucio ni ndaigure ni ndakua ngeigua ta ndakua ndaumire nja ngithi ngikara nja ngikora mamurutite riu thakame maramurutania thakame mekiha ndiranyitika ni ku faint nta faintire mekiha nayo ki faint but at long last ni mamurutire haria kuguru thakame na makimwandikira CT scan na akirwathi ward immediately acute ward kiria Kenyatta acute ward wa ciana na utuko cio riu tukirara Kenyatta acute ward the following day mwana ikorwo ndacio ya oxygen ine na mashindano na mai the following day gero ni agwikirwo thakame tondu ni aha thakame yake ni irathie thi na matiramenya reason ya thakame guthie thi na tondu ti murwaru ndai na pneumonia ndari naki so the following day mwana wakwa ni atwikire very weak na agithia ICU riu athia ICU the following day gugituika ni guthia ICU na no agwikwo CT scan so agikwa CT scan na hau niho thina wa Tonia onekeire Kenyatta na nikio njiraga aciari tutware ciana thibitari cia thirikari tondu konda twarite Tonia thibitari ya thirikari thina wake ni ungionekire tondu after one day CT scan yake yoka watwikire Tonia na blood clot na nicio ciratuma ni ugwa arahana blood clot icio cieko blood clot yageire ati mwana ni kugwagwire no ni kuringana uria njoni ndionete mwana agwite no ngagwithitio ni muiritu wa wira to ni ndathiaga wira ngoka hwaini riu maugaga mwana agwire na kiande koguo blood clot yageire kiande blood clots igire na cikiendelea guthiaga uria thakame ira circulate mwiri riu cigathi cikipush na riu haria arathie kakinya kamukihe-ini gaceke niho riu blood clot irageria gwihatiriria niho Tonia riu anjagia kurira Tonia araigua ruo no riu tone mwana ndangiuga ndiraigua ruo haha so iria yathire ngingo niyo riu Tonia njire ku affect riu biu kuri huthuno konde agwithirio no ndu amenyire tondu we watindaga wira ukihoka muiritu wa wira koguo ni ndona ta he no gwati wa gutigagira mwana muiritu wa wira na nduri na gadget irona ni uria mwana atinda tondu undu ucio ni ukuhappen na ndumenye ucoke wambiririe kuona maybe after 1 or 2 weeks riria mwiri wambia kuria ni ukumenya no mwana ni ekugwithio na ndumenye tondu nduratinda nake na muiritu ndangienda kuga ndukamuhure kana umuingate no amenya nake ni aramenyerera wira wake na nawe we wira ni urathi gwethera mwana na no wina ciana ingi koguo ndungitinda nyumba riu koguo ni ona ndamoria ndahura thimu ngimera ndagitari augire Tonia ni agwire na agwire 6 months ago koguo agwire ku ni riu ngeje kuhurira kinya neighbors niwe mutimio mwanjirie ni kuri ndi ndona muiritu makigona mwana stairs no ni tene ndigwiciria no akorwo thina ucio niguo ramuthenia but it was the same problem niyo yagia mwana uyu tondu maugire the blood clot has traveled a lot na haria irathie ni tera scratch no natumia ni mukona mistake tondu riri watigira muiritu mwana waku wacoka woka wi munogu wethamba wakora mwana etoro ndugutindania nake ndukumurora tondu no korwo ni ma ona muthenya ucio agwire hihi ndwamenyire no agwire na riria muiritu ni ndu nakimenyaga riu ucio no athira no riu muiritu ri na nikio gwenda gu full tail tu especially amaraigwa ruthiomi rwa Gikuyu wamenya mwana ni agwire ri ugatu tondu riri warera thina ugutura na mwana uyu thina ungihotire ku rectify yo immediately if at all ni ugire kugwati icio tu ciana ni igwa na mundu enacio ni mwana na ndimunyitite mwana na gwa ndiho ndona atari kugwithia gwithagio no na gwa ndiho koguo ri wamenya mwana ni agwa mutangikire na ihenya ugania gwa hurira mwe uri ukwandikite thimu tondu waga kuhura warera thina ungi ungicoko nene heri toyo koguo uguo niguo ndagitari muigire koguo ndagitari ma niguo maugire na ndina mbica icio haha no ndicirute ndina no wega na guciruta mwana ni ahorirwo mbica cia scan CT scan cia mutwe
na ni ici haha makigeria kurora haria damage ya brain kuria ikosete na riu makiona tonia already blood clot ni yathite ikanyitirira wall ni ya brain so yageragia gu penetrate through the brain so ndiakorirwo ya penetrate but kone twaninire another 1 week niguo nderagwo ningiakorirwo yaingira brain-ini na hau niho riu tonia anga crash re makiria mao ahana tondu ndangimenya na ndangimenya kana actually ningwenda ukuri horo wa brain tondu thina uyu wothe uthondekagirwo brain-ini brain ingihutio na ta mundu angigia na tumor ambagia stew kuhana uu tondu ithia hinyiriirie brain pio koguo na no akena kenda itikiraihaniriirie muno koguo clot hi no ko agithire thiete koguo what is the solution for this dagitari moigire riu in future ya tonia ni ambire akiheo dawa kwa ihinda iraihu na akituika ni guthii operation tono mwaka angiarutirwo clout icio ciarigire na ciari nene koguo ni cianenete kuringana na ihinda riria ciikarite tondu noguo thakame iroka ikienda guthie ikenyitirira koguo kagathi gakinenehaga no uria karaneneha noguo mukiho cio ra collapse riu mukiho gi collapse nayo brain no iraga oxygen tondu haria clot yerere oxygen ndirathi ya kuigana so brain ka affect mwiri mugima no affect tondu ndiragia na oxygen uria kwagiriire so hau niho tonia hanirio na gwituika tonia ugitura na condition iyo na dakaria ringi tonia ajitie kwaria kuga mam tondu brain niwe ikontrolaga iciga icingi ciothe gu function riu agituika ngirwo riu kumania na hau no ndierirwo immediately nitugũikara Kenyatta twaikarie mieri 6 Kenyatta after this scan yaumira twaikarie mieri 6 Kenyatta thaicio ni guthondekwo na agithie brain surgery na agiukira wega na tukiadmit riu acute ward tugiikara muno riu twathia acute ward ningi akahotwo tugacoka ICU kwa ihinda iraihu no dagitari mari very supportive aria mari kuo mwaka ucio wa 2015 ni njugaga dagitari cio ndona handu ingimerera ni wega no take platform ino kwira dagitari ore othe mari Kenyatta 2015 kuma mweri wa August kinya December idariu yothe ndaikarie kuu nao Kenyatta ward 3B Ngai amarathime na Ngai mahe ngoro yo makoragwo nayo tondu ni encouraging muno na haria mamenyeire mwana wakwa uria hana matianjirire immediately manitekire procedure makijira Juliet jutu no ume change tondu ndiko Kenyatta ndari na depression ni undu wa ciana icingi tondu mwiritu wakwa ari primary na uyu ungi ari munini ari baby class Graham na Kagi riu ndari na depression na hau niho ndarutire mwiri umurona ndinaguo I was very small na ngigia na kindu gitagwo hormonal imbalance no ndiramenya so ugakora nduraria ni meciria nduraria na ndurahuta na nduri mukenu na nduri murakaru wi hau ona andu mararia ndurakenerera undu wothe yani nita watuika hardcore nduraigua ndu ona mundu akirira ndurahutio na we wakuona wa muroro ndurarira but you are sad. Okay, kugu ni maundu mariku Tony na mekaigana? Tony ndaishi na miaka 9 years. Ni maundu mariku macio hihi werio riu ndakahota gwika muthurire-ini wake? Tony ni nderirwo ndakathi cukuru ta kwanza undu wa mbere haria ndokire riu ngitirwo ndambite ngitwaro counseling kahinda ta mweri mugima ngicoka ngioka riu ngibreakirwo news that day muthenya uria nderirwo news icio ciari very heartbreaking tondu daktari ajirie sasa mama Tonia akona shida, amepata shida kutokana na vile ameonekana hataweza kwenda shule kama watoto wengine, hataenda normal school, ataenda special school, na Tonia hatatembea haraka, na Tonia hataongea haraka, mambo yake yote milestones zimerudi nyuma. So sasa ni therapy, utaanza therapy ndio mtoto aendelee. Kwa hivyo hasikii na haongei? Anasikia but after the surgery Tonia hakuwa anaona for almost 2 months. Hakuwa anaona. Saizi anaona? Thaci nionaga na neiguaga. Ndonaga na ndaiguaga. Riu no twenderea guikara ku Kenyatta na medication na ni arorirwo muno Tonia na madagitari maingi muno kinya angoro kinya dagitari wa maitho matũire hau nake na Tonia ndeka muthia riu mamuthima makiuga ni arona muno maitho ni macoka. All right, good. Dinaigwa weta papa wao.
Tonia nĩ arĩ ithe etagwo Joel Mugendi Nyaga na muthuri wakwa nĩ akoretwo anyitĩrĩire mũno jani-inĩ ĩno tondũ ona rĩrĩa ndarĩ thibitarĩ nĩwe ndatigĩire ciana tondũ mũirĩtu nona rĩu aigua mwana nĩ kũgwa agũire nĩ etigĩrire na akĩũra. So muthuri wakwa nĩwe warĩ hau aikare na ciana ici ingĩ niĩ ndĩ thibitarĩ na no wokaga kũndora thibitarĩ koguo nĩwe webangaga kĩroko 5 agoka thibitarĩ agatũrora agathiĩ kĩbarũa kũrĩa athiaga kĩbarũa industry area na nĩ hakinyire handũ muthuri wakwa agĩbutwo tondũ nĩ aroka Kenyatta agacererwo jamu-inĩ cia goko agatuĩka ndekũhota gũthiĩ wĩra. Rĩu mathaa marĩa arĩthiĩre akerwo gũtirĩ wĩra, so akĩbutwo wĩra na ĩkorwo twĩna ihinda iritũ mũno atĩ tondũ twaikara Kenyatta ihinda rĩu mbeca nĩ cirendekana. Thaa icio ũraikara ũkĩragwo nĩ tũrenda mbica ĩno nĩ tũrenda thakame ĩno ĩrorwo na no mbeca mũretio. Rĩu hakinyire handũ kinya tũkĩanjia kwendia indo kinya itĩ cia nyũmba, we sold everything, twendirie indo ciothe gĩcagi mũgathi mũkendia kinya tũkũkũ tũrĩa mwĩna tuo kinya mbũri nĩgetha mũhote gwĩkithia mwana tests iria cirendekana. Koguo baba o until today mũrĩ hamwe weho na njĩra okĩte ararĩ gũtwara cũcũ wao tũratũire nake gũkũ mũrwaru nĩ mũkũrũ nĩ cũcũ ti nyina cũcũ wao na ũmũthĩ nĩ ũrĩa gũcokaga. Good, thank you so much. Tuti kwaria muno no nĩ twenda at least andũ makaigua kĩrĩa gĩatũma tũ prefer gũkũhe wheelchair. Koguo ndũkoretwo na wheelchair? Ndikoretwo ndĩna wheelchair na nĩ ngeretie mũno kũndũ kũingĩ mũno kinya kũngĩ ngathi assessment mwana agĩkwa assessment no ndiretirwo wheelchair rĩu no kwĩrwo tutakuita so ona wheelchair kũgĩa Kenya mũndũ nĩ ikaraga tondũ ona mwana ũyũ agĩrĩo kũhũthĩra wheelchair rĩrĩa ikarire thĩ tondũ Tonia nĩ okire gĩikara thĩ na ngingo ĩkĩnyita by the way ngingo yake kinya ndĩanyitĩte so ngingo yake yokire kũnyita later nĩ ũndũ wa therapy na no nyende kwĩra aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe ndũkanage gũtwara mwana waku therapy. No na rĩrĩa arekwo therapy ĩyo ũkarora ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio aramwĩka tondũ nĩ ũndũ wa moko ũkarora ũrĩa ndagĩtarĩ areka mwana nĩgetha ĩrĩa ũtarĩ kinya na fair ona kĩbaũ kĩu gĩa gũthiĩ therapy harĩa ũthiaga ũgeka mwana ũrĩa wonire agĩkwo. Good, tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũndũ ũngĩenda gũgwĩkĩra hinya mũndũ ũngĩenda gũkũũmĩrĩria mũndũ ũngĩenda hihi gũkũrĩhĩra sessions cigana ona cia therapy na mbere gĩkũnyitana. Namba yakwa nĩ 0794 12 77 62. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa personal nĩ 0794 12 77 62 na nĩ ndĩnenge. Okay, sawa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Juliet Wairimu wa Mwaniki kana Mama Tonia. Juliet Wairimu Mwaniki. Good, tũgũkinyia hau na rĩu nĩ wheelchair ĩkũingĩra nĩgetha tũkĩme present kũrĩ we na ona nĩgetha ningĩ ũkĩgĩa na mweke wa gũcokeria ngatho ũrĩa ũheanĩte wheelchair nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke mwagĩrĩru kũrĩ kana gaka. So gaka nĩ ka wheelchair ka mwana na ngwĩciria kaheanĩtwo nĩ mũndũ individual. Nĩ twĩtagĩrwo wheelchairs by the way tondũ wheelchair cia ciana nĩ tirike mũno kuona no nĩ kũrĩ andũ individual matwĩtagĩra wheelchairs. Kũrĩ ingĩ tũgũraga ingĩ tũgeterwo ingĩ tũkaheo so we thank God kũrĩ ũrĩa waheanire na ngwĩciria gakĩrĩ o ga Tonia. Rĩu koguo Tonia kuja Tonia na homa ena homa ngwĩciria ndawa nĩ ciramũhota. Okay, mwikareria haha. Na usikatae. Wow. Tonia, ndio hiyo gari Jishikilie mama. Bas, mapata gari sasa. Tonia. Rĩu kũmĩhinga rĩ nĩ ũguo. Atia. Wahinga rĩ rĩu ndengethie no okay of course no nginya hinge mena yerĩ nĩgetha tateka ũguo kũgũdeka. Good, ndona rĩu ndangĩhota gũthiĩ kũndũ no rĩu wamĩhingũra kamĩhingũra no kahingũra mwana ũcio ũngĩ rĩu ĩkahota gũthiĩ. So that's all. Ngenda kome ũguo to nginya mĩcokia mũno at least kile. Koguo rĩ
Ĩyo nĩ wheelchair ya mũndũ gwĩtwo Tonia, na rĩrĩa tũkagĩa na wheelchair ĩngĩ ya mwana hihi ena tũmagũrũ twa gũkinya nĩ no tũgakũ consider tondũ ĩno no yonekire ĩrĩa twĩnayo ya ciana, no marĩ tũkorwo na wheelchair nene, na wheelchair iria twĩnacio nene ndigũcia nĩ comfortable mũno harĩ we, but tũngĩdonaterwo ka wheelchair ga ciana kangĩ, we promise for now no ambe ahũthĩre ĩno, and then tũngĩona ĩngĩ ya ciana no tũgakũ consider. Mũrathime tondũ ĩno wheelchair nĩ ĩhotaga gũikũrũkia Tonya kũrĩa thĩ ya ciana rĩngĩ, tondũ mũikũrũkagia na rũkũngũ nĩ rũkaga mũno, ũkona ciana nĩ ciramũhumbĩrania na makuo, ciona akĩhũrwo nĩ rũkũngũ, no rĩu aikarĩire haha arĩ igũrũ wega, na nĩ mekũmũtwarithia, nĩ mekũgĩa na time ya gũthaka nake na ona kanitha nĩ tũkũhota gũthiĩ na agaikarĩra wheelchair handũ ha gĩtĩ, tondũ nona nĩ amĩenda kũrĩ itĩ aregaga. Rĩu koguo Ngai amũrathime, na ũrĩa ũrutĩte wheelchair ĩno Ngai amũrathime, nĩ kwenda ciana ciĩna mawathe, Ngai amũrathime mũno, na ona barothi ndũire nguonaga YouTube nĩ ngũfollow igi, na ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ gwitũ, ndiĩ ndarota na ndiĩ ndacererwo nĩ andũ angĩ, nĩ inyuĩ a mbere, nĩ inyuĩ a mbere. Ithuĩ nĩ tũgakaribisha ageni othe gũkũ, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ageni gũka, koguo nĩ twahingũrithia ageni angĩ na ingĩ makĩria, rĩu no macere mũciĩ ũyũ. Asanteni sana na karibuni sana arĩa mũngĩigua gũka kuona na Tonia, na arĩa mangĩkorwo magereire rũgendo-inĩ ta rũrũ rwa Tonia, no mũigua mũrĩ free kũnginyĩra na namba ĩyo ndaheana 0794 12 77 62 twaranĩrie. Okay, thank you so much mũreri wa Barothi wa Thayo TV, tuma na Tonia na mami wao tũkĩte kũmũrehera wheelchair. Ũkona ka wheelchair kangĩ ga ciana, please no tũdonatere, kana ũngĩendona hihi twethe wheelchair ya ciana ũrũgamĩrĩre, that's very much okay, tondũ nĩ Tonia na wararaiha, na rĩu handũ ya gũkinya wheelchair ĩyo yage kũmũteithia, nĩgetha actually rĩrĩa tũgoka tũgagũkĩra na kangĩ tũcoke rĩu tũgũcenjania tũkuwe ĩno, na wehũthĩrwo nĩ kana karahota gũcuhia tũmagũrũ, tondũ wakĩra ndĩna na kĩrĩa na kũndũ gwa kũranga, koguo as soon as possible rĩrĩa kuonekana we promise no tũgacoka. Alright, tondũ kũhota kũmũruta nja na kũmũtwara gũkũ nduka nĩ tũrĩthiaga nake, koguo ndakena mũno. Totonia nĩ mũritũ, ndũngĩhota kũmũkua na mũgongo na ũkue kamũrigo, nĩ mũritũ. So thank you so much mũreri wa Barothi wa Thayo TV, God bless you nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwaku kũheana wheelchairs icio ciothe tũraheana, ona thaa ici tũma haha tũgũthiĩ kũheana oro ingĩ. May God bless you so much, asanteni sana.